marĩtwa njĩtagwo John Kimani Gĩthĩnjĩ, gwitũ nĩ mwena no gwitũ no gũkũ Murang'a County mwena wa Mũgeka. Gũkũ Murang'a ndokire 2005 kĩanjĩrĩria wĩra wa casual laborers, ndĩ mũndũ wa moko thĩinĩ wa mĩako-inĩ. Ndarĩ na experience ya carpentry, no nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ mũgeni mũno ndingĩokire nyingĩrĩte carpentry-inĩ, ndokire nyingĩrĩte casual laborers. Ndutaga wĩra wa interior design. Interior design ĩkoragwo ĩkuĩte nyũmba kuma roofing, nĩ ngitaga nyũmba ĩna design na ĩtarĩ na design, nĩ ngũthondekagĩra design ya nyũmba ĩyo, ngakũgitĩra, ngagwĩkĩrĩra ceiling, tiles, painting, ngafix window panels, mĩrango. Kĩnyũthi gĩkĩ mwene yarĩ referral kwĩ mũndũ ndutĩire wĩra, akĩnyonithania na mwene kĩnyũthi gĩkĩ. Nĩ okire akĩndarĩria ũrĩa arenda kĩnyũthi gĩkĩ gĩkorwo kĩhana, akĩnjĩra arenda executive barber in Murang'a. Rĩu naniĩ ngĩthiĩ ngĩmwĩkĩra mathabu, ngĩmũhe design iria ndarĩ nacio, akĩnjĩhokera wĩra ũcio, akĩnjĩra we akĩenda kuona executive barber. Kĩnyũthi gĩkĩ nĩ ndagĩtuire classic in one way, ũguo njĩkĩrĩte ici cio rũthingo-inĩ nĩ design. Ngĩcoka nyũmba ĩyo nĩ shutter, ngĩmwĩra shutter ĩyo no tũmĩthondeke hana ta twĩkĩrĩte ceiling ya gypsum. Tũgĩcoka tũkĩgĩa na nĩ ũndũ wa ũtheri rĩrĩa kwĩna generator, rĩrĩa thitima ciora nĩ ũndũ wa ũguo twĩkĩrĩte bodi nyingĩ no gũkorwo kwĩna nduma, tũkĩdesign twĩkĩre ũtheri ũcio ũrona kũu igũrũ wothe. Nĩ ũndũ wa space ĩyo, tondũ rĩu space ĩyo nĩ nini, okorwo nĩ indo ta speaker nĩkĩo ũrona tũcietheire kũndũ gwa gwĩkĩra, nĩgetha at least na entertainment summit. Ũcio nĩ ũndũ warĩ ngoro-inĩ yakwa kuma tene, tondũ back in the primary school nĩ ndarikana nĩ ndathondekaga ciũmba mũno cia ngũkũ mũciĩ na ngaheo wĩra. Nĩ ndambĩte ngatiga thukuru, ndathomagĩra Nyagatogo Boys, nĩ ndambĩte ngatiga thukuru mwaka ũmwe na ngathiĩ Polytechnic. Ndathiĩ Polytechnic nĩ ndonire anga maica ma Polytechnic matihana ta ma mũndũ wa secondary, na ngĩra my father njokie thukuru. So nĩ anjokirie thukuru na akĩnduta Nyagatogo Boys, akĩndwara Kerogo Boys. So nĩ ndagĩte experience ya carpentry kĩndũ at least mĩeri 6. Ní future ũrĩa ngoragwo ngĩtarajĩra nĩ ngoragwo hingũrĩte interior company, handũ ndĩhotaga kũruta mawĩra manene, njoke ngorwo ndĩna ta nduka ya kwendia indo icio cia interiors. So no wona rĩu indo iria ndĩrahũthĩra no nĩ ndĩra supply, tondũ rĩu supply nayo nĩyo ĩrehaga thĩna mũno, tondũ rĩngĩ kũrĩa wathiĩ wetĩrwo wĩra nĩ ũgũkora gũtirĩ na indo iria we ũrabatara kũhũthĩra, ũgakora rĩu transport ya kũgĩra indo icio nĩ ĩratũma wĩra ũcio ũthiĩ igũrũ, na ũgakora wĩra ũcio nĩ ũkũimwo nĩ ũndũ wa materials. Moritũ ma wĩra ũyũ wa interior design nĩguo ũkoragwo wĩra wa mũico final, mũndũ agĩaka nyũmba akĩruta wĩra, na nĩguo wĩra ũrĩa ũhũthagĩra mbeca nyingĩ mũno. So nĩ ũthiaga ũgakora mũndũ for example rĩngĩ nĩ tarũ nĩ arakuĩte agaka, agĩũka kũrĩkĩrĩria nyũmba ĩyo yake mathabu make no maroka magĩthiaga thĩ. No tondũ rĩngĩ handũ arathiaga akaheo indo cia mwako we nĩ agũthiĩ source material oke akũrehere ũrute wĩra, no rĩu mwena waku wa labor ũgoka ũgwĩte thĩ, na tondũ andũ kwenda kũmũ disappoint ũkehinyanĩrĩria ũgacoci mbeca mwena ũngĩ ũkarĩha andũ aku mũgatirithania ũguo, ũgĩũka kũrĩkia wĩra ũgakora mũndũ ũcio nĩ athire thĩ. At long last ũgakora nĩ warĩkĩria mũndũ wĩra, nĩ ahingũra nyũmba, nĩ ahingũra wĩra no ndarĩkĩtie gũkũrĩha. Rĩu nona rĩu ũkwanjia rĩu kũmũhũrĩra thimũ ũkĩmwĩtia mbeca, ũgakora ngĩrũa nĩ mararega kuoya thimũ tondũ ona thimũ yaku nĩ aramenya nĩ mbeca ũretia. Rĩu nĩyo challenge ĩrĩa ĩkoragwo ho. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra njamba njĩthĩ nĩ mũndũ gũkorwo na ũkirĩrĩria, tondũ niĩ harĩa ndambĩrĩirie nĩ ndakuĩte ngoro nĩ ũndũ wa kwaga wĩra na ndĩna experience ya kũruta wĩra. Na igua nĩ ndathiaga ngaruta wĩra wa moko, ngaruta wĩra ngandĩkwo mũkawa-inĩ ngaheagwo mbeca nini, no kothi ĩrĩ o guoko. Wathiĩ na mabundi ũkonaga nĩ marakũ discourage mũno, na kothi yaku ĩrĩ o moko ũterĩa menayo. So gũkirĩrĩria nĩkuo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata, na mũndũ mũthenya ũmwe nĩ agoka amenyeke wĩra ũrĩa arutaga, na kwenda wĩra ũrĩa ũraruta nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Kĩrĩa njĩkaga nĩ ngoragwo hingũrĩte page thĩinĩ wa Facebook, ndetaga Britech, nĩ niĩ advertisaga mawĩra makwa mothe kũu thĩinĩ wa page ĩyo, na ingĩ nĩ manjĩtagĩra wĩra ona tũtoyaine.